Nĩ igongona rĩa gũtuga mbeũ njĩthĩ makĩria ma 50 na certificate ciao thutha wa gũtiriha mathomo ma kothi ya mĩtambo ya kĩrĩu rungu rwa tabarĩra ĩrĩa ĩraharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa ELIMU Tech ũnyitanĩri-inĩ na tabarĩra ya thirikari ya AJIRA Digital. Mbeũ njĩthĩ aya kuma mwena wa NYAHURURU kaunti-inĩ ya LAIKIPIA nĩmagunikite na mathomo maya marĩa moete ihinda rĩa mĩeri 2 thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa NYAHURURU Vocational Training Center. Turabundithagio maũndũ ngũrani ta kwendia indo ciaku online ukihũthĩra thimũ yaku ya moko. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũtuga arutwo aya na certificate ici, mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Kelvin Kenyanjui nĩugĩte muoroto wake mũnene nĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kwĩgwatĩra mathomo marĩa mangĩmateithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩtũkoragwo tũkĩmenya atĩ gĩthomo noho tũngĩona rĩũrĩro, noho tũngĩona ũteithio. Kaũgĩ kau kanini twĩnako ga technology rĩ tũngĩka atĩ nĩguo tũteithie anake aitũ na airĩtu aitũ, na nĩtũkoragwo twĩna program twĩkaga mĩeri 2 na tũtirĩhagia. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ aya nĩmatũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga marĩ na kĩoneki gĩa kuonjorithia taranda ciao mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. So far so good, the course has been good and it will be beneficial to the youths who have studied and have gone through the training so far, since we've learned something such as content creation, content writing, online jobs, which are going to enable us to get even employment and earn in the future. Tabarĩra ya ELIMU Tech ũnyitanĩri-inĩ na tabarĩra ya thirikari nene ya AJIRA Digital ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya LAIKIPIA kũhĩtũkĩra ministry ya mbeũ njĩthĩ na ũkinyanĩria ĩtanyĩte gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ harĩa hothe yarũma kuma kaunti-inĩ ya LAIKIPIA nĩyagĩa na mweke wa kwamũkĩra mathomo ma mĩtambo ya kĩrĩu mbere ya mambĩrĩirie kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra.